Karibu sana, karibu sana. Thengio muno, no tuikare thĩ tafadhali. Mũtungatĩri witũ wa area ĩno itũ, Dr. Venerable Kenneth Ruku, my brother, mũtungatĩri witũ hau kabere, Reverend Harrison, Mrs. Waroi, our leader, ona nĩ ngwenda recognize Mr. Githato, ithe wa Millicent, Bishop witũ, Bishop Mahiainĩ, ona Mrs. Kamau reke recognize tondũ maitũ witũ ithuothe twĩ gũkũ, na arĩa angĩ othe me gũkũ mwena-inĩ wa kanitha, Mheshimiwa witũ wa wodi ya Gaturi, Mheshimiwa Gathe wa Njeri, hamwe na atongoria arĩa angĩ othe na nĩ aingĩ me gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ciari akwa, my brothers and sisters kuma gũkũ gwitũ Gathuke-inĩ, o hamwe na ageni, mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũtungatĩri itanauga kaũndũ, nĩ njũĩ ndĩ mwanake, no nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ndĩtĩe hanini na kũria Bishop Mahiainĩ arũgame tafadhali. Nĩ njũĩ ndĩ mwanake, ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, no ngwendaga kũmũtĩithia. Inyuothe mũiguaga Bishop John Mahiainĩ nĩwe ũyũ, na nĩ baba witũ gũkũ, na nĩ tũkenaga mũno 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 rĩrĩa twakuona Bishop, tũkona riri wa Ngai, atĩ mũndũ aruta wĩra wa Ngai, Ngai nĩ amwararamagiria maũndũ maingĩ nginya matukũ na gĩkeno. Asante sana Bishop, na nĩ tũkenaga mũno ithuothe twakuona. Niĩ ngwaria mĩario mĩkuhĩ mũno, no wa mbere biũ nĩ gũcokeria Archdeacon ngatho nĩ tondũ ndamũhũrĩire o wiki ĩno mũthenya wa Friday, nĩ tondũ ndeto ĩno ndĩrendaga twĩke ũmũthĩ, nĩkĩo mũrona ndineta ageni anja mũno, nĩ tondũ ndĩrendaga ũkorwo mũno makĩria nĩ ũhoro wa mahoya, na mahoya wambĩrĩirio kũhoerwo nĩ aciari aku, nĩ nyonaga tarĩguo wega makĩria, na tondũ kanitha ũyũ nĩguo maũndũ makwa mothe, ndĩrakĩona nĩ wega tũke gũkũ mũciĩ harĩ mahoya macio magwetwo nĩ mũtungatĩri Harrison, ona hau hagwetwo nĩ Dr. Ruku, nĩguo twambĩrĩrie maũndũ marĩa ngũmũtarĩria na mahoya. Na koguo nĩkĩo tũrokire na ngagũcokeria ngatho. It was on a very short notice, tondũ maũndũ macio ti maũndũ marendaga mĩbango mĩnene ĩigwo mũhohio, na ningĩ number 2 rĩrarĩ igongona makĩria rĩa gũka mũciĩ na njĩra ya mahoya, na nĩkĩo tuoka na ũkunderu ũcio tuoka naguo. No nginya ingiuga happy birthday kũrĩ mwarimũ Mrs. Jake. Mwarimũ tarũgama tafadhali. Ta imagine atĩ mũndũ nĩ mwa mwaka 80. Koguo mwarimũ nĩ ũgũtũhe thiri, tondũ tũgĩikare ona ithuĩ tũrĩ o jeshi ĩroneka mĩaka tĩracoka mũno, tondũ we mĩaka ĩthiĩte no ũroneka Ngai akũhete riri mũnene mũno. Asante sana, pamoja na all the other teachers arĩa mathomithirie, nĩ ndamona aingĩ marĩ gũkũ, ona ũrĩa ũgwetire wathomithirie ningĩ agĩtũthomithia, ũyũ Mrs. Mwangi tarũgama. Na Mrs. Jake, if my correction is right, nĩ athomithĩtie nginya my own father. Wako tiwe nĩ Mrs. Kamau. No nginya ngĩhere, tondũ ndarũgamia Mrs. Mwangi tondũ kwĩ handũ hakinyĩte tũkang'eng'ana mũno nake. Mrs. Mwangi aingĩraga kĩrathi ngathitia gĩthithi gĩakwa mũno, tondũ ndikwenda kuga nĩ twathũraine, no nĩ ndomĩtie kĩongo mwena wake mũno, tondũ nĩ mwaririkana hĩndĩ ndaigĩte Gatuka ndĩ mwanake mũnini wa primary, na nĩ ndonaga ndahota gũtonga ndĩ mwanake mũnini, na mwarimũ wothe ndonaga taraingĩrĩra nduka yakwa, nĩ ndonaga tũtiratwarana thabarĩ ĩmwe. Koguo Mrs. Mwangi, thank you very much, with all the other teachers, Mr. Waroi, Mrs. Waroi,
Mrs. Kamau na aciari akwa aria mari guku. Now, ndagwa miario yakwa ni mikuhi. Na igukuhia na njira ino. Nie Ngai ni aheire kanya na ngiuka 29th of January 2027. Hari aspiranti aria maretha 2017. Hari aspiranti aria maretha iti ni ndaruguririe campaign ciakwa cia giti kia MP 27th January mwaka wa githurano. Koguo nawe utambiriirie akiri ona mahinda. Na ngakena muno tondu Ngai ni atwaranite na ithue. Maundu maria mothe tuhingitie kiharu. Ni ngwenda ndimwire muri aciari akwa. Ti meciria ati ndi maingi muno. No Ngai ni akoragwo akiaria utheri wake gacira-ini gakwa gotongoria. Ni nguririkana ta hindi twaruguragia kiharu masomo bora. Ngai andindikiriirie horo-ini ucio ginya bei iria ginya tugikama na mbeca iria irihagwo thiini wa secondary. Na Ngai aki make sure ni ndeka uria gukwagiriire. Koguo ni ngoragwo ngimenya ugi wa mundu ni munini muno, no ugi wa Ngai nduri githimi. Na riria wa mwirekereria Ngai kuria kuoneka nduma utheri wake ni munene muno makiria. Na ndagwo uguo ni tondu riri na no kumiriria nginya andu aria maretha iti. Riria ndokire na tukuriguria ati Ndindi Nyoro ni ararugama ati giti kiriku MP waku wa kiharu. Ni tondu turaranirwo hamwe na my brothers aria mari guku. Hari na kihoto kiiganu kia mundu kugia nganja. Tondu mundu angiauriria atiriri murauga Ndindi uriku? Tondu Ndindi guku twi nyingi muno. Wanyina irimu. Uria ithe waikaraga kiandutu kana uriku? Ucio niwe turario horo wake. Nganja hau mundu ari na kihoto gia kugia nganja. Na munjitikirie njugi o tondu ni Ngai turagoca. Hindi imwe gukigia muthuri mathomaga na baba haha gathuke-ini. Na tondu ni njui Ngai ni atuhete ngoro cia kwenda na itura riri ritu. Muthuri ucio ni anyendete o tasani ya tondu magithomaga na my own father. Na hindi imwe agicerera mathi na ndari na uru ni wendo munene wa kijana ya classmate wake. Na tondu baba ni agithiagire kabere akaigua murigo ta ndi muriu. Na hindi imwe agithie kwi mathi akimwira atiriri, mwanake ri ko tangimwariria i tondu ni tumwende ni tu ari na uritu muno ngoro ni turenda maundu make moke wega ri umwaririe giti ta giki kina gathe wa njeri ri tafadhali arorei tondu twarora ndagagithie maundu make na ku ainio gucoke ningi ni atia irarikia rethi ni muranyita wagithaiga ni ndirakuona ugitheka. Na koguo akigia nganja tondu anyendagira wega na ni wendo munene ni mundu wari na ruo muno ngoro. Na hakigia ungi ukira mayanku uria mugunda wa haria gaitheri. No ndoka kwira Ngai ni thengio tondu ona athuri acio ni macokire gukena muno riria Ngai atuheire kanya magathie itura ringi nja wa kiharu magathie makerwo mubungi ucio wanyu ona no twende oke guku gwitu o yenyewe. Ngakiuga atia nie ni ngoretwo ngihoya tondu ni mwanyonirie mahoya me bata ona gukira calculations. Regi ikarathie gwicurania anga haha gwika atia haha ngagwika uu micoro yo yothe hari mahoya hatiri. Koguo ona ngiaragia na andu ni ngoretwo ngihoya muno makiria Ngai tondu niwe wanyumbire
na niwe unginyitie haha ndi ngamenya wega ni ndimwirekererie ona ikinya riu ringi ngukinya ndikeire no anyonie njira. Na muthenya wa Jumatatu ni twetanire bururi na tukigweta uria twagwetire na ngakena ni tondu riri ona ndoitu aciari akwa Ndindi Nyoro ni oka umuthi mũmbunge wanyu no mũtongoria wa kiama gitagwo People's Party gi Kenya ng'ima. Na kiria turetha ni wagiriru ona nie mwene wagiriru ati ni turabatara gucenjia bururi witu next year wathanire uria wikuo wothe na twacoka gucenjia Ngai we mwene tondu ciana ciothe cia Kenya ni ciake atume kugie utongoria Kenya utararora mundu agutuika ki no uyu giki kingi ni kiriku no utongoria kurora githomo gia ciana ugima wa mwiri mawira na maundu maria mangi maraturithia andu a Kenya ngoro ciao. Na mundu no inukia kinjuragia auga atia haswa ni atia Ngai ni agutuonia njira no njira iria njui yama ni atiriri Ngai atuteithie ngiuma guku umuthi tugithie kuria turathie athie na ithui tukiurura Kenya ng'ima athie na ithui na matanya maria we mwene enamo megie nie na atongoria Kenya atume makinyanire. Na koguo ndiraigua ngoro-ini yakwa mucemanio tocio turekite mukuyu urari tongi twekite Gaturi mweri 27 mbere ya guka mahoya mweri 29 ni twetite andu a Gaturi haria Gaturi primary Jumaa iyo yari ho mbere kana one of the days around there. Na koguo ndirona ni wega tutakinyite ikinyo na rimwe tuke ona ihoya rimwe. Ngai niwe mwene ugi wothe Ngai onaga ngoro cia andu othe thiini na to uguo Ngai onaga nginya mahinda matakinyite maria maguka. Na koguo nie Ndindi Nyoro na ingimuhe ng'ano iriku ugi wakwa ta mundu ona ndiwe kana hwaini ni gukura no Ngai arona nginya miaka igana na makiri maguka. Koguo ihoya ritu for clarity ni tugikinyukia ikinya rio muthi Ngai akorwo ari hamwe na ithui na atume kundu guothe turithiaga tugakoragwo ni turabacirira ciugo o uria aturora ni arona ni turatia kiugo giake na agatuma kuria tugubatara urume atuhe urume tondu nake ndendete iguoya. Na tugika maundu macio mothe atume tutie andu aria angi othe tondu o mundu ni kiumbe giake o uguo twahunjirio ni mutungatiri. Koguo ngirikia ri tondu ndamwira ndiuma na maundu maingi gukirio na maundu maingi riria mundu anjia thabari teno no o mahinda ni Ngai uthiaga onetie andu o uma o hari ori. Koguo nie hau niho ndugameire imwe ndirahutia na matemo ni mwanjirire imwe niguo ciendaga maundu maingi matitindaga mundu agicokia o mahinda ri Ngai ni akuonania o no uhana atia na mundu ucio ungi ahana atia. Undu muru uria mundu angika ni kwihenia kana henia andu aria angi. Nie maundu maria ndireka tondu ngoro yakwa ina murigo wa Kenya ni agirirwo gukorwo igitungata andu othe a bururi wa Kenya ati na munjitikirie na aria ngugweta gutiri andu a mohoro ndiragweta na gitio. Mrs. Karaja tarugama tafadhali, my teacher wa business. Mrs. Karaja uyu na muthuri wake ni uria ututhomeire ithomo haha athomithitie ciana ciake
mwana wake athomithitie eguku mucii Ngirini, uthiete nginya university. Mwana wetaga ucio kazini wakwa nyina nyuthe nake athomete, marokira kiroko makiona compound ni imwe. Ni rekei ndimwire muri aciari akwa, icio nicio siasa no tongoria uria ndirenda kuhura ciana icio onacio aciari yao magia na gikeno ngoro-ini ciao. Gutigakorwo no nie ndi mutongoria maundu makwa maikara wega, ngoya kamero ngauga maundu makwa makagira ngaheo kiti kiria ningi ngwendaga, maundu makwa magathie magirite, no nginya ngue murigo uria Ngai arora ari iguru ni aramenya maundu macio nimo arenda twa uria andu a Kenya turi atongoria. Nimukunjitikiria wira ucio ndi urute na ndamwira ringi ngirikia ni ngumuria na gitio. Ogwo twoka umuthi ndina magoro-ini yakwa, no turiuka hindi ingi Ngai atuhe kanya na turirikane muthenya uyu na gikeno. Nake Ngai atuteithie maundu mothe tugukorwo tugika bururi mbere, maundu mothe ma bururi hau mbere, niguo ona tukigia cenjeku uria turatanya wa next year, ona maica-ini ma andu a Kenya gukagia na ucenjeku. Otherwise nie ngwenda nginyie hau ndaigua ngwaria na matemo, tondu ni turathie kiria-ini, ni turathie Kangema, na hwaini ni nguthie Kiririmbi, maundu maingi niho nguthathaura maingi. Na rucio turokanire Kameme, tondu githungu kiria ndaririe kiingi mandi riu ni ndirenda guki break down uria kwagiriire, na ciuria ciothe andu menacio ngucicokeria hau na ngucicokia na kihoto, tondu maundu mothe ni Ngai urona na maundu mothe ni Ngai twagirirwo ni gukorwo tukirongoreria gukenia. Otherwise turi atongoria ingi muno na tukugeithio na njira nguhi ni our MCAs aria maikarire, aria angi ngomba muthoma na ritwa na niguo tutikamuige, na tondu ndikwenda kunyita kamero gaka ringi, nie wira uria wandehe umuthi ni guturia maru haha, tondu Ngai niwe mwene hinya wothe. Undu wa keri, muri aciari akwa mukihoera twana twanyu, nie ngumuria ihoya rimwe, muririkane ndi Nyoro, Ngai amutongorie na ndagatue ituo ona rimwe tugithie na mbere riria Ngai atari thiini wario. Na muhoere meciria maria mothe ndikoragwo ndi namo, tondu tongoria ni nyonete ni muritu gukira gwetha kura. Meciria maria ndikoragwo ndi namo, meciria maria macokaga magatuika ciugo, na ciugo na meciria no matuikaga ciiko. Ngai atue roho wake ukoragwo hingo ciothe niguo uranyonia, ugwiciria uu, ukuga uu, no gwika uu, ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Koguo nie ndoka kumuria mahoya maya tukuhoya umuthi, na warije ni ndakuona kwaya na aria angi othe hawa masi, Ngai amuhe murigo wa kuhoera mwana wanyu, nikio njukirio umuthi. Maingi ni tukwaria Kiririmbi, maundu maingi yarethea ni njui mukumenya maingi hau hindi iyo ndatiga gutinda ngimaria kanitha-ini, ni tondu riria uhoro ta uyu wagiuka haro ni ciumaga miena miingi, na ni muwi rimwe tugithie kanitha wahota gukorwo wikirite gathuti kega kwanza ka white, unyitite Bible guo wega na ibuku ria rwimbo Mr. Githatu, ukinyete uguo na niguo andu matherete hindi yo therete ukenete, utiagaga mundu kuya maria agoitiriria gathuti gaku ka white orio waitiriria niki ndari na gitumi,
no tuguthii na mbere na kuhe andu othe gitio within a very short time. Ndio makumenya turi andu mombitwo na njira ihana atia o ta uria mutoi. Ndagwa guo ni tondu kwina tu maundu tuingi uguo tukamukirwo ni andu aingi othe no gutikiaga tu maundu tumiungunyo na mamwe ni tugugitherio muthe hwaini na maria mangi Ngai ni aguthie atuhete uge wa kuma tindikiriria. Riu nie ngwenda gucokeria mutungatiri kanya gaka na njuge thengio muno na Ngai wa moyo murathime na mauritu maria mothe twinamo Ngai amwaure muri aciari akwa. Asanteni sana.